Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgomagĩrwo mũno nĩ wagi wa maĩ hĩndĩ ya riũa. Ũũ atĩ nginyagia andũ makaheo irio cia ũteithio nĩ thirikari. No rĩu arĩmi matirareka maĩ marĩa maratherera kumana na mbura nene ĩrĩa ĩroira bũrũri-inĩ morĩre thĩ. Arĩmi amwe nĩ makoretwo na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa gũkaura ũrĩmi wao no ũgathiĩ na mbere. Tuka collect maĩ macio tumekĩre damu nĩgetha maĩ macio tukorwo tukĩmahũthĩra rĩrĩa riũa rĩgoka. Nĩtũrenjerwo demu na tukona atĩ ng'ombe citũ ona ithuĩ maĩ makũrĩma. Na thengia ya arĩa marateithio nĩ thirikari nĩ kũrĩ moete makinya o ene ta James Gakuo ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Embaringo Kĩeni, na agatarĩria ũrĩa we akoretwo akĩgetha maĩ na njĩra ya kwĩyenjera demu. Andũ amwe a itũra rĩrĩ nĩ tũkoretwo tukĩoya initiative ya kũgeria kũharvest maĩ. Ũngĩrora behind me harĩ demu tũrĩ nayo haha, demu ĩno no ihote kũhold 500 cubic. Hiyo ni kĩndũ ta 500,000 liters. Ni maĩ. MCA wa Gatarakwa Engineer Clement Warutere akauga atĩ nĩ matanyĩte kwenja demu 1,000 gũtigĩrĩra atĩ andũ a Gatarakwa nĩ megũkorwo na maĩ hĩndĩ ya riũa. Nĩ tũteithĩtio mũno nĩ CS witũ Mwangi Kĩũnjũri. Program ĩno nĩ kuo yumĩte nĩ ũratũhe matinga na mũndũ arenjerwo damu gwake free of charge. No harĩ na farmers manyitanĩte aingĩ nĩtũrenja na makanyitanĩra. Na rĩu nĩ maroria mũndũ wothe o itemi gũtigĩrĩra atĩ nĩ magetha maĩ mbura ĩtanakĩa. Na mũgũnda ũndũ ũrĩa ũngĩka mũhũthũ mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo water harvesting. No ũcarie itangi o harvest maĩ in the smallest scale. Na kwenja kwa demu teno nĩ kinya rĩmwe mũndũ angĩoya gũtigĩrĩra atĩ nĩ aiga maĩ hĩndĩ ya mbura na kwoguo ndagathĩnĩka hĩndĩ ya riũa. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.